Ni umwe wa migunda minene ire igitwo ng'ombe cia iria mwena wa Naivasha na ukoretwo ugumirwo ni ngucanio. Mwene mugunda uyu augite ni gukoretwo na ikundi cia andu maracera kuo methaite na maratathi ma kuonania ati nio ene mugunda ucio. Twagurire miaka ya 90 na twina maratathi mothe, riu aya ni guka maroka gutuhura. Wanjiku athiite na mbere kuga ati mwonjoria uraumite Nairobi niwe urekinyirie mugunda-ini ucio ari na gikundi kia andu na kwanirira ati ni agurite gicunji gia githaka giki. Marokire maranjiriria gwatura na gutemenga ikingi citu, kurima, kumomora kiria twakite, gutire kindu matutigeirie kiria twithondekeire. Mugunda uyu urĩithagirio ng'ombe cia iria makiria ma 100, magana ma mbũri, ng'ondu, ngũrwe oro hamwe na mahiũ mangĩ. Ciugũ na minanda ya ng'ombe nĩ irathũkangirio na rĩu mwonjoria ũyũ ũratuĩka umĩte Nairobi nĩ ahahũrĩte kũmomora ona nyũmba ya andũ arĩa maikaraga kuo arĩa maugĩte mũgũnda nĩ wao. Ikarĩte ihinda rĩa mĩaka 38. Icera-inĩ ritũ mũgũnda-inĩ ũyũ karagita kauma mugunda-ini uyu mihang'o-ini ya kwenja na kuiganania mwena umwe wa mugunda uyu. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.